ni mararora makona kwina njira nyingi andu marona mbeca ona matari athomu magacoka makaigua na haha please gwenda andu othe manyite wega mao ni mawoni makwa na ndirauga ndina mundu ona uri kumeciria-ini makona mundu nierwo ena degree itari genuine kana itari legit no akerwo tu agathi na mbere no makona ni atuika mundu munene na maundu mangi maingi uguo koguo riu ciana ici haha uguo ciirirwo ati icio cia ukagwa mwena wa siasa no tuge undu umwe atongoria aitu twiragwo ati rira mureka maundu mega ninyu muraka bururi witu ninyu itugie na ni undu woguo ri iko ithuothe no tunanie mufano mwega he maundu mothe maria tureka Wangari wa Maathai mutigaire oigire ati riria kwari na mwaki munene githaka he kanyoni getagwo humming gatengerire ruwi gakoya tumai na kamukanya gako kagiuka kuhoria githaka nyoni ingi gathekagirira ikakoria atiriri niki ureka urimu uyu no tondu mwaki ucio wari munene ri Ngai akigua tha akirehe mbura na mwaki ugithira koguo ndirauga atiriri ona atongoria twinao angikorwo ti othe mangiota kwambiriria uhoro ucio wa kweheria ungumania thiini wa thirikari o mundu nioi ikinya riake ambiririe Ngai amurathime na ni akurehe mbura ya kirathimo thiini wa bururi witu na ruriri-ini rwitu gucokia thutha hanini ndagitari ni tondu he andu aria uhoro wigie andu matigacokire he andu ugire okotini regunyitire horu na thaici mundu uria ringi ekro mundu na kana B he mundu raigwa niesha no nginya njokire kuri andu mambiririo na kuhura thimu thukuru kuigaca wa mwana wakwa ndana nyita max iria ndirendete niki gitumire ugi uguo ni ngoragwo njitikitie muno uhoro wa uthii wa na mbere tariu rira turauga mwana no acokire nigetha age na grade ingi njegega ndanakuhe mufano gwiciria mwaka ucio rathirire uria twaragia uhoro wa maumirira ma kigeranio kia form 4 he mwana wagire A- na agiuka kuri ni akijuria gwika atia tondu ndenda guthika medicine ngimwira riu uri ungika ri no tuthie wa KMTC ajara gucokera ti option hena njira nyingi muno cia ku advance githomo tariu ndakwira mwanake tocio mwana tocio athi KMTC oe kodira irrelevant na medicine na akorwo hari na point hihi atakinyitie ri akiuma KMTC straight euthie kete medicine kugo tutikamise ati success ya mwana na A na B na C na D na E ugo nugo uragiria ugo niguo ndiroiga na ngauga kumu haria kiambiriria njugire atiriri ni ngatho tondu ciana hari iria igire A ni sawa iria igire max cia thi no sawa no mumenye o mundu ena kanya gake na ndakugweta rondu ungi na muthikiria ni gwenda nyita ko ndananyita ndagwa nikio turarehe CBC competence based curriculum tondu iyo irarehe mawiko ma mundu competences iria mundu angihota gukorwo ena cio no ukorwo wina A no ungiakorwo ena E no inyuothe ni murabatarika thiini wa maisha na nikio onaga tari ungirora konta ciara ciaku ungicirora tu umuthi ndinda kuonania ciara na ucoke wone ciothe ciri guoko-ini kumwe koguo ri karia kanini na kiria kinene ciothe gutire gitare na bata atiri ndagitari ni tondu ni uragweta muno maundu megie CBC na ni njega tondu ni roka kurehe mundu wothe akagia na party arathakira okorwo we mathabu science ndrakigwa uria maukoro makigania no ni twiharirie wega na ngwice giki ni kiuria turitie muno nginya last year ni twaririe horo ucio ni tondu kuri andu maratuika ta turi na lost generation ne